icio. Tukwenda kuga na njira nguhi ati gutari giikaro gia synod gutire na githurano, gutari na synod gutire na githurano, gutari synod gutari na synod aikolo hati guko na fairness ri tulagetha murithi wake ni uri tulagetha kai tulethera u na tulethera kanitha uri wothe tugakiona ithuĩ tutigũtekera process ĩno ĩrathiĩ na mbere na tutigũtuĩka party wayo. Ona arĩkia gũtwĩra ũguo na twerwo tũthiĩ tũharĩrĩrie acirika itũ tũthiĩ synod, vice chancellor nĩ karĩ gakundi anyitaga magathi nako igoti-inĩ, chancellor magathi nako igoti-inĩ magathi gũthũkangia maũndũ macio mothe. Rĩu ithuĩ ta atungatĩri othe na Kristiano arĩa tũtungataga nĩ tũreganĩte na ũhoro wa ũmũthĩ kũhana maratathi ma nomination na tũrauga akorwo gũtirĩ synod gũtirĩ na gĩthurano. Maugĩte nĩ gũkoretwo na andũ amwe arĩa makoretwo magĩthoga ũrĩa ithurano icio ibatiĩ gũtabanio. Harĩ andũ arĩa maretha gĩtĩ gĩkĩ kĩa bishofu nĩ kũgĩta maoni matiganĩte tondũ nĩ mũtugo handũ hothe harĩ na andũ aingĩ, na kuoguo mũgarũ na ũguo tũrauga atĩ no nginya katiba ĩhũthĩrwo nĩgetha kũgĩe synod nĩgetha gĩthurano gĩkwo. No kũrĩ andũ maraigua atĩ synod ĩrĩa ĩrĩho kana members arĩa marĩho a synod arĩa magĩrĩire gũthura bishofu ona tena yao ethirĩte, no kũrĩ gĩkundi kĩraigua atĩ no mahote gũtũthurĩra bishofu ũrĩa nĩ mũgarũ wa katiba, na rĩu chancellor witũ ta mũtari witũ wa watho nĩ ũmwe arĩa matĩkĩte mwena ũcio, na kuoguo tũkona wega angĩkorwo rĩu arĩ mwena ũcio ndangĩkĩhota gũikara gatagatĩ tondũ wĩtĩkio witũ nĩ atĩ arĩ chancellor nĩ chancellor witũ tũrĩ ithuothe, nĩ wakiri witũ tũrĩ ithuothe. Tũgakiona atĩrĩrĩ chancellor witũ nĩ atĩkĩte side, ena candidate wake na nĩ wara press nginya atigĩrĩre atĩ nĩ oya. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ ũcio yarĩ ona atuĩka rĩ kagũtuĩka bishofu wao, githĩ ti bishofu witũ ithuothe. Na nĩkĩo tũrendaga atĩrĩrĩ o ũrĩa bishofu ũkire gũkũ agĩtwĩra atĩ ndakwenda andũ matake sides, akwenda andũ maiguane. Kanitha ũyũ watigirwo ũtarĩ na bishop thutha wa itĩna rĩa ũrĩa ũrarĩ bishop wa diocese ya Mount Kenya West Joseph Kaguda gũthira mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Thĩũri wa Mbogo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Kiritũ mwena wa Ikũmbĩ gĩcigo-inĩ kĩa Gĩkũyũmo kaunti-inĩ ya Murang'a ĩtigĩtwo na guoya na kĩmako thutha wao kũhĩthũkĩrwo thaa 8 cia ũtukũ nĩ maabithaa arĩa thutha ũyũ mamenyekanĩte nĩ aũgacĩru kuma Murang'a na gũikia ngono mwanake ũmwe ũrĩa ararĩ mwandĩki wa nenda-inĩ. Bamĩrĩ ĩrauga abithaa aya mambirie gũthũkia ndirisha na mĩrango ya nyũmba mbere ya gũikia ngono mwanake ũcio. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Wachira nĩ ũratarĩria. Eutychus Gesho mwanake wa mĩaka 26 kuma itũra-inĩ rĩa Kiritũ Ikũmbĩ kaunti-inĩ ya Murang'a kũratuĩka huririo ta ngima thaa 8 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ gatagatĩ ka andũ 8 na 15 arĩa thutha ũyũ marĩkĩtie gũkũrĩkana nĩ maabithaa ũgacĩru kuma Murang'a. Haha mambire kũingĩra gwa ithe mũkũrũ kũrĩa mekũhĩtanĩtie na gwake. Oria nani aiga askari kutoka Kigumo. Mie damoria atiriri mnataka nini? Kaanza nduru sasa. Askari mmoja akasema ai na kijana na mzee anapiga nduru. Na merero muciĩ kwa Gesho kũrĩa nĩ makinya manini kuma hau na kumamba kũmũhĩngĩcania na mũrũ wa nyina ũrĩa mahanaine. Ũcio wa mbere kũnyita uma na bengo marĩ mahũrire hinya nĩgo mahũrire na maji ajikarere na maji ya cooperate. Kuma hau moya Gesho kuma nyũmba-inĩ yake thutha wa gũtua mũrango. Eutychus Gesho nĩ mwandĩki wa nenda-inĩ wa maũndũ ma gĩũteti na makĩria mũno thĩinĩ wa mũtambo wake wa Facebook, na ndũmĩrĩri yake ya mũico ĩronekera arĩ gũtaũra mĩario ya ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua rĩrĩa araranagĩria na mũingĩ na njĩra ya thimũ kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa ira, akĩmĩtaũra kuma rũthiomi rwa Gĩkũyũ nginya Gĩthũngũ. Komanda wa borithi gũkũ Kigumo nĩwe Nicholas Kiprono na njĩra ya thimũ augĩte Gesho ti mĩgwate anyitĩtwo ĩndĩ nĩ gũikio ngono, ona gũtuĩka akiuga nĩ mahĩtia ma nenda-inĩ marĩa atanathathaũra. Akiuga nĩ ũhoro wĩna aruna ake a ũgacĩru headquarter-inĩ cia Murang'a kũrĩa Gesho atwarĩtwo. Nake Obedi Sanda abithaa mũnene wa ũgacĩru DCI Murang'a gwĩkinyiria mathaa ma hwaĩ-inĩ ũyũ akiuga nĩoĩ Gesho nĩ aikirio ngono ĩndĩ we ndanatinda wabici na ũguo ndangĩhota kwamba gũtarĩria thitango iria ikũmũgũmĩra. Njĩra ĩrĩa Gesho anyitirwo nayo o hamwe na mathaa ikĩmenererio nĩ atongoria gũkũ Kigumo o hamwe na mũingĩ magĩtongorio nĩ mũmbunge wa gũkũ Kigumo Joseph Munyoro kũgerera ndũmĩrĩri. Na nĩ kuonania na thigari ici na nĩkĩo ndĩroria inspector wa borithi mũthenya wa ũmũthĩ
ndare amenya ni twa transitionire kuma police force tugioka police service na police service gitumi kiene kiayo ni gukorwo ati ni irahuthira katiba. The president of this nation hindi ria wathire kuhitithio waugire maundu maria twakoraga miri ikitio rivayara ndikonekana ringi na ndikaiguikana bururi wa Kenya tha ici nginya andu akuria kware matire mamenyeka ni kumathire guko kiretu tuonaga maundu maya TV-ini no muthe turamona guku mashinani o muthe ni Gesho rucio ni Edwini ria mwisho Eutychus Gesho aronekete thiini wa nyumba ino yake mbere ya koretwo akinyitwo na riu andu a family yake o hamwe na itura marehoka ni agukorwo akioneka na ona kihoto giake kuoneka. Ngiribotera Inooro TV kuma Kirito Ikombe muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Abunge na maseneta aria maikirie kura ya kuregana na kuhagurwo kwa uria urari munini wa president Rigathi Gachagua na ni manyitiriire iturwo utongoria-ini wa bunge ni marathingiririo matige wira na kana okorwo matigutiga weekend ino makorwo makihamurithio toria wa Weru wa Nyambura aratariria. Maitho-ini ma muingi thutha wa gukinyanira kwa mutaratara wa kuhagura uria urari munini wa president Rigathi Gachagua Kithure Kindiki in full realization of the high calling, I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. Na ithenya riake rirayukio ni Profesa Kithure Kindiki rukungu ruhana ta ruhwererekeire no faranda-ini cia bunge ni hindi rucamio rwaria mararugamire na Rigathi mutaratara-ini uyu rurahakwo cumbi. Wira uria Inooro TV irikitie kwamukira abunge na maseneta maria maikirie kura ya kuhonokia Rigathi na mena iturwa cia utongoria bunge-ini ni thiko maratarirwo thutha wa guthinikiririo matige iturwa ciao matigwo ona wira wa guthondeka mawatho kurugamirira muingi na kunyabara thirikari. Amwe aria kuratuika matindikitwo matiga wira ni Senator wa Laikipia John Kenyua uria ukoragwo ari commissioner wa commission ya motungata ma bunge. Ameba commission ino aria maikirie kura bunge-ini ya Senate ni John Kenyua, Joyce Korir na Okongo Omogeni. Abunge ni Mishimboko, Faith Gitau na Mohamed Ali. Uguo ni kuga ati hari commissioner othe aria mekura ya matua ma bunge no Kenyua warugamire na Rigathi. Uria ungi urerikana erugio-ini rwetereire gutunganirio go Senate ni muikariri giti wa kamiti ya ukui Senator wa Kiambu Karungo wa Thang'wa. Bunge-ini ya bururi rucamio kurerikana rwerekeirie kuhiuririo muikariri giti wa kamiti ya budget uria ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro uria riu kumbukite ati ni kurega aregire gwikira kirore mutaratara wa kuhagura Rigathi thegi ya guthinikiririo ni Thingira wa Iregi. Ndindi Nyoro is my very great friend. He's a very bright young man. Na ndio hujaona yeye akiongea hii maneno ya kutukanana. Umesikia Ndindi Nyoro akitukana mtu. He's been very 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 respectful na amejibeba kama kiongozi and he has a future because yeye ni kijana ambaye anajua nini anafanya na ni rafiki yangu sana. Hata siku tulikuwa na shida katika serikali iliyopita, siku nilikuwa nashikwa kila Friday, nilikuwa naenda kujificha kwake na kaa weekend na bibi yake Sofia ananipigia chakula. Acio angi ni muikariri giti wa kamiti ya wonjoria James Gakuya na murunawe kamiti-ini ya kunyabara ukinyaniria wa gatiba Gathoni wa Mucomba. Muthingiririo wa kuria Kenyua na nake matiga iturwa Senate kuratuika uratindikwo ni mutongoria wa aria ingi Aaron Cheruiyot na kwa bunge-ini ya bururi gukerikana ati uratindikwo ni Kimani Ichung'wa othe mari na irathimo cia president. Riri tirita ria mbere Senator Kenyua aratunyukithio giturwa ni undu wa murugamo wake woteti. Utongoria-ini wa President Uhuru Kenyatta, Kenyua ari muikariri giti wa kamiti ya wathani wa matura na arugama na Ruto akirutororwo na giturwa giki gikineo Kipchumba Murkomen indi ni aregire akiuga ndangiikarira giturwa kiria mundu uria urariho ararutururirwo na njira itari na kihoto. Ni undu wa kuhamurithio guku atongoria aingi riu mahundukiire kwaraniria na njira ya WhatsApp ni uria migendere yao irathurimwo. Angiona ni matigite kurura na arangiri yao na maabitha ngere mamateithagiriria kuruta wira itemi-ini ria guthinga mianya ya kumbuka kwa mibango yao kana kwiranirwo kuria marahungura. Gatagati-ini ka githagathago giki atongoria aria mararutururwo maroiga ati matire na wa kwirira kuona thamiri ciao citire no cuke na ti wira maremetwo.
muthenya wa kiumia mari kanitha-ini umwe mwena wa Kahawa West maroiga ati matacukire ikinya ria kurugama na Gachagua tondu uguo niguo andu aria marugamirire mendaga. Kuringana na riboti ya mbunge ya ungania wa mawoni ma muingi iguru ria itanya ria kuhagura Rigathi Gachagua makiria ma gicunji kia 90% kia aikari a gitaru gia gatagati maugire matiranyita mbaru mubango uyu. Mutongoria wa ringi mbunge-ini ya bururi Kimani Ichung'wa ona kuri uguo anyitirire ati mogaruruku maria merekeire gutabanio mbunge-ini ti makwerekeria andu o othe ni undu wa mirugamo yao yoteti indi ni kurunga utungata wa mbunge na makiria gukinyaniria ciiraniro cia thirikari iria nyitirire ati kahinda-ini gaka cirahingwo ni ugondereru wa aria mehokeirwo mawira manene mbunge-ini. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waweru wa Nyambura. Tuguthina mbere ni ati ngucanio ya utongoria wa kiama kia Jubilee ndiguthiraga yatira thutha wa atongoria kuma kiama giki guthina mbere na kuga nio mari na kihoto ya gutongoria na kuramata maundu ma kiama giki. Mwena wa mubunge mwamure Sabina Chege makiuga Kioni ni ahimbirie kiama giki, nake Kioni akiuga Sabina na Arunake ni magareta watho na ni akumakinya igoti-ini toria Ikua Wamboshi aratariria. Ngucanio iri koretwo kuo kiama-ini kia Jubilee no ithiite na mbere guthegea. Mubunge mwamure Sabina Chege akiuga mwandiki wa kiama giki Jeremia Kioni ahimbiirie kiama giki takiri kia mundu kiumbe, kuria Kioni augite aya ni atongoria a mathara kiama-ini kia Jubilee. Ugo turenda kwira Kioni muthenya wa muthe ndungihana mundu ura winaga ndaci na ngita imwe no uraina rwimbo na niwe urahura ngita na no uraina kana ukorwo ati we ni urathitangana we ni ugukorwo prosecutor kana mutongoria wa thitango na ningi no uratua cira. O igoti riu rikiuga wabici ya kiama ni guku mundu ungi gukorwo agita mucemanio handu hake na ambiririe kuga ati ni mucemanio wa Jubilee ucio ni mundu ureganite na watho kana itua ria igoti, na ni turakiona andu aingi makigeria kuregana na matua ma igoti makiria aria makuhanite na ciama cia UDA. Sabina augite kanjo ya kiama giki ya NEC ni arikiri kweheria Kioni utongoria-ini. Guku Kioni akoretwo agibuta amemba a kanjo ya kiama giki. Kioni akiuga ndabutite mundu na igoti-ini ria mucokeirie uramati wa kiama giki. Nona gutakinyite hau Kioni areta na mucemanio na areheria andu amwe a NEC amwe atandatu aria mahetwo board membership ni akoretwo mandikira marwa hau kabere ate go consult NEC members. Gutire mundu ungibuta mundu wa NEC. NEC no eheragia andu negacokia andu na igoti nario no rieheria andu tariu ni rieheretie andu mugwanja na niki kiratuma meherio ona ti undu ungi no undu wa uko ni maheirwo mawira ni thirikari na watho urauga atiri nginya gatiba ino irauga atiriri ndungikorwo uri mumemba wa uri mutongoria wa kiama no coke ukorwo uri murutu wa wira wa thirikari. Ihinda-ini o riu Sabina ugite Kioni akoretwo akiguthuka igoti-ini kurugamia mihango ya uramati wa kiama giki. Kioni akiuga aya atongoria ni kugurwo maguritwo ni thirikari niguo kugiria aikari a kirima gukorwo na kiama gia kiuteti kiria kingiteithia muikari wa kirima. Mbere uria watuirwo na gwituika kiama gicokio uria kiari thiini wa mwaka wa 2022 oguo niguo kiama gituire na andu aria meheretio no Kioni na andu angiri kuga no appeal tukuga ati uria igoti ria tuire ni riehereire ugweterera nginya igoti ringi gai tu ndu gitofauti ni ukauga no kuhenia andu no kambiria kurugama tariwe mutongoria wa kiama uguo ni kuga ndwina gitio kia. Gukiri uguo Kioni augite ni agukinyia atongoria aya marang'ethanira nake igoti-ini kuona ni magararite matua ma kiama. Ni mundu uthiite mugaru na itua riu ndamuonia ria igoti na ni mundu tuguthita na gutagarara na kana kunyarara matua ma igoti. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Ikua Wamboshi. Na riboti yo utongoria wa kiama kia Jubilee ni tukwamba kuhumuka nayo ni tugucoka tucokereria kwa ihinda riri tuko tukiamukira ndumiriri cigano na cia wonjoria ndugathi kuraya ni turacokereria.